Ngagucokeria ngatho mwiroreri haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona nja ya bururi ni guthina mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarire no Inoro rucine yajagio thinacara na tukuragira na Njoroge wa Githinji ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti na riu twi thiini wa umemerekia murihire. Murihi uyu no wa umemerekia uyu ni kinywa wa irato kuma gwa kambuni ya Maono Lands. Maono Lands ni Edia Angundu ni Edia Migunda kundu kwega. Oho kinywa irato niwe chairman wa kiama kia makambuni ma Edia a Migunda gwitagwo Resa. Kinywa irato twinake guku remo icio riga guku riri wari South Africa riri athire ginya aumire Kenya githi ginya South Africa na ngari na agicoka na ngari ni hotani mwega atia. Kinywa irato my brother, good morning. Good morning bana Kamau. Kwega muno rucine. Kinywa ni ndakena ni gukona so ndige kwirega. Ni matutierega ine. Ndwe ndiragikona thabari nyingi. Ndathie South Africa na ngari na ngicoka. Ni ndiracoke ndathie America. Urari America. Na ndahuruka. Kundu kuria ni kwarie. Ni kwarie. Na andu kuria ngogoyo ngogoyo na Kamau akangethe kuria ni hakuhe macererwo nginya ni wira no wame yakwa ni kwa matha koguo ni ma kindu mirengeithi muthuri omwe koragwo kundu gwitagwo Spokane witagwo Ernest riu Ernest ni akenjiria ngikugeithie muno na ni umwe athuri amatongoragia maundu kou na tuburi naki no ndonia gutire mburi ngiriyo gutari ngogoyo ene wega atia thank you riu Spokane ni kuria Seattle ndacoke ndathie kundu gwitagwo Kent ndathie kundu kungi gugitagwo Federal Way ngithie New York ngithie kundu kungi gwitagwo Delaware na andu acio ni matwendete thank you na andu aingi turagikora kumena nguraro cia gugitembia migunda-ini na uyu ni uhoro wina kieha no tuge is a disaster na nigucokeria ngatho muno uria atuheire kiama giki gigwitwo Resa Association of Real Estate Stakeholders tugiokaga hari kiama kiu ri ndure Kenya benya mukire ngeithi cio ndageitheka na ndakena kwigua ati ngogoyo ni ihotanire nginya kou America ni harama ngatho cia mwanya muno na ndageitheka kuma ngoro-ini yakwa asante sana na thank you Kinywa ni kunginyeria ndumiriri one no nginya ndicikinye no ngi witagwo Bonikimu ari okou ahota kuhura na wathikiririo nginya ndirohe na atungatiri magithikagiriria ngogoyo ene wega witagwo Jata ngogoyo ucio ni mukogoyo ndakena umutho gutuma ndinde wega gutinda wega muno ni horo ucio thank you Kinywa riu ri rutuke hari kiama giki kia Resa no horo ucio ati andu gutembesha makaigua guoya neguo Resa reka atia gutigira ni agitira andu aya itu undu wa mbere kiria undu ria tureka ni twanyitithania kambuni iria njega tondu wa mbere ni tuwaine na twanyitanira kambuni iria njega undu ria tureka wa mbere ni turera mundu kiamba kugura mugunda ni ambiarore kana mundu ni mumemba kiama kiu na no tume message yaku kuri 23878 na watuma message yaku andika kambuni yo ni gukuonia kana mundu ucio ni mumemba no kigia mathina macio ma message make no hure namba cia Resa na nicio 0742 23 23 23 na ni turi wa afisi haria Spar Mall second floor na andu aingi ni twanjitie kumateithia tondu undu wa mbere kiria giatumire tuke nigetha turehe kihonia undu wa mbere mundu wothe utete bia kigura mugunda turamwira report yo na korwo mundu ucio ti memba tondu mundu ucio tutige ati kiratuike memba witu atambite gucokeria andu acio mbeca undu ungi ningi andu aria twina members mundu angithie ta atarathie wega wi handu ngiuga tene gutirari
gutirari handu mundu angioka uge ndiratwarithio wega ni kambuni na mundu athiaga ugakora riu no kire guku media-ini kana athie kuria kungi na ni ekwaga uteithio na ni tuhotete gutuma andu makiria ma 50 macokerio indo ciao na turona achievement ya mwaka wa 2024 koguo ni tukwenda andu mathie na mbere gutwariria tondu njuga mathina maingi maria moneka thiini wa migunda no mathondekeke niguo tondu na ithu twana te mbeca tukigura migunda no ni tucoka tugathondeka thina ucio tondu ni turenda koguo tungigia andu tukuforce andu tuforce andu majoini na tugacoka tukagitira ona kambuni tandu ona kambuni iria ciaingira ingikorwo kaundu karia karerwo iguru riaku tikama ni tukuhota gugutetera koguo mungenyitukia kambuni etunyete mundu ri muri ta kiama mwikaga atia na kambuni yo kiria twika andu ni tukwamba tumwite tukiambe tumenye thina horo kiria muno tugitagira ithui ni customer uyu wagura koguo kiria tukoragwo ni tweta niguo atiriri customer uyu wagura tutwenenie Kamau ni agura mugunda kuma kwa Rushine Holdings haya no kiama ni giakora kambuni ya Rushine Holdings ni atunyire Kamau kiama gigwika atia na Rushine Holdings wa mbere ni mundu ucio wa Rushine ni agwitwo nigetha acokie mbeca cia mundu ucio kana acokie mugunda angikorwo ndegucokia he makinya maria turoera mundu ta kiama na ni twagio yake no tumoera kiwatho no muno twamba kuhuthira kia wega tukamwariria tondu no tuwaine na angikoni urenda guikara wira-ini no ukori urenda kuhinga ngikoni urenda guikara wira-ini gutiri hindi ungiikara na indo ciene kana utunye andu ucokia tuthie na mbere na wira hau niho turenda murango ucio twambe tuhinge nigetha twambe to make sure kambuni iria ciekuo ni njega riu America ri na Kenya ni wathire Kenya iratu uguthie the yothe Kenya niguo ndatari na January no gucoka kuo America tondu wira ti muthiru wira ni muingi na andu matige kugianira handu hanini andu ni maike maitho kuraihu tondu kwina opportunity nyingi muno andu acio ni aingi muno tondu ni America andu aingi macaria andu a wira na matire riu ko biotige Kenya ni mahira ta mariku mahira ni maingi kiria gikia andu kuthia America ni visa visa ni thina tariu mundu wothe ona ingiuma haha mundu ina visa na ndari wira ni ingira inbox yakwa kugia wira umuthi aya mundu ina visa America na ndari wira aingira inbox ya Kenya iratu aingira inbox ya Kenya iratu okia andaririe kumconnect na mundu ororiu tondu andu aria ni aingi kundu kuya wira ni muingi no kuingira kuo ni kwa hinya ni wagenia Kenya inbox ni ko ni nako no ingire Facebook Kenya wa iratu Kenya wa iratu kana hure namba ya wabici watu ucarie tu Kenya wa iratu nyitanu Kenya wa iratu nyitanu ndugekira space ni Kenya wa iratu oingira Facebook ni ukota kunyandikira kana uhure namba citu cia wabici ni uguteithiririo ni 0701 828282 0701 mugunda ni title neguo na migunda ndigithira nigoro egiaga mekuhirihwo mishara miega kuria ndakwira kuingira no kuo hinya na kiona guti mundu thiaga acoka gukwe muharu tondu kuingira no kuo thina waingira kuria Kamau we ni uguo uhoro a thina no ngothumbũrirwo kana wiitange no thina ni muoranwo ni wega na ni tukwenda andu maikia maitho kabere andu magerie maundu maingi na nigetha tondu tariu tha ici bururi uyu witu uri ohana ona andu aria mahota kugura migunda wega na ni andu acio mena kuu koguo turahoya andu mateithike na andu mateithika maundu ni magiraga ni itura mundu mwateithika ri muci ucio ni weka ate muci ni wehera thina ni twaingata ningi tugateithio ungi tukaingata thina niguo ni riu ni tha ici ni mission yakwa ni kuingata thina ate na division ni njega tondu reke ngwire thina ni ugiragiriria andu aingi muno
thina kuri na andu aingi anene muno tha ici twina no ni magiriririo ni thina tondu thina ni utuma nginya mundu agie guoya taruo na andu aya matagura mugunda tha ici ni undu wa thina mundu anahinywo wega ni thina athia nginya tha ici aigua ngitangatha mugunda haha ni moka gututunya ni moka tondu thina ni urio murite baide ona ikinyumite haraihu muno ni ndagituma iratu kuria Dandora wari etagwo tafu na ni shoe cobra ona ti shoemaker ni shoe cobra kiratu gia taruka ukareherwo ona ndakena muno nyonete na kia mundu kiumite Kadira ngakena muno na ndatumagira haria Dandora Phase 5 andu etagwo Mzalendo ko andu makuwe muno Dandora andu majui muno na tha ici ni mageithikio othe kuu tondu ni ndimatumeire iratu muno na njira mundu uria uraikara umuthi tiguo rucio gakorwo uria uraikara umuthi tiguo rucio gakorwo ona uria gukiri umuthi tamenya tiguo gwakia rucio uria kuratindire ira tiguo gugutinda rucio riu wacoka watiga gukorwo kombura wakandandika mwandiki wa magazine wacoka watuka real estate mogul umekinya he marita mundu etagwo akaigua tatariwe riu tatwiraga transformation kana ndagika imwe tu undu wa mbere ndagua ni kwitikia na kwaga kuoya tondu dauma gutuma iratu ndokira kwandika magazine etagwo The Shabik Magazine yes ndandika The Shabik Magazine nayo yajirio bado na turatathi yari imwe ya magazine ya ciatongoretie Kenya na ndoka ndatiga ninge kwandika magazine nie ndiajirie kwendia migunda direct ndambire ku broker nie ndari mundu uria oka akaigwe na kanyamu ngathie ngerira mundu riu tubesha turia ndonaga ni tu twacokire kundeithia nduike riu ati ndina maono na ndimwendia migunda niguo thengi maono lands egutwarite ginya America egutwara ginya kuria South Africa niguo America nuramendeirie migunda ni magura ona January ere magurire ni ndiratwarira title ukinyoi na besha ni iguka tondu na citiganaga na mundu uria thiaga niriona no rakibatara nyingi ni wega ikinyone yarari America riu turamenderia ko tukumenderia muiga na tutamana menderia hena andu mekundumite ngeithi haherera Kenya ngukinyirie he mundu itagwo Dagitari Jane ni wa thibitari itagwo Petals Dermatology nio mathondeka mundu uthio na kuhanda mundu njuiri angikorwo ni ena kihara riu ngira yakwa ni yanjitie kumera riu ndakwira uguo ningi ndigetha ndigoke January ngithii America ukore ndina njuiri uriko orenda kunina kihara nikirangiaga muno nikiona ithangiriganirwo ni Ngai ego ni nyendete kihara nyona gikiega ni ndirona ta kirokire tene guthie ngiraga andu matiakirigwo niki kuragithire kiratumonekete uraitika na gugikura muno Dagitari Jane thibitari wake wiko nguria South Sea na haria Ruiru Doctor's Plaza ndikimwire ageithike muno ni agenetie riu mundu akigwikenia nega akimutambura Sunday ndari kanitha kuria Muranga kundu gwitagwo Karugia na ngikora Bishop Mutiga wa kanitha wa Full Gospel ndikimwire akigeithike muno ni agenirio nake muno hekada etagwo Samia graduateaga ugituika mutungatiri ageithike muno njoke ngeithie na Shiku na Karanja mari kuria Kangari na shosho mena sister yakwa gwitwo Shiku mari kuria Rititi othe ndikimere mageithike muno na njoke ni ndona mutungatiri we haha gwitwo Karimi wa kuria Soul Harvester kuria Kiganjo Thika na Ngotho na Makumbi inyuothe geithikai
na mutumia akwa akigeithike riu twarikia ngeithi riu no tugithie hau hange ukena ndukwenda kuga atia tugithie hau hange ndimere ni tugakona party nene muno ya members aresa mweri 20 tondu ni twenda gukorwo tukiheana awards kuri kambuni iria ikoretwo ikiruta wira mwega, kambuni iria thiini wa aresa itakoretwo na complain. Koguo ni turikagwo tukimahe awards tukamenya ni undu wa wira mwega mwaka 2024 nigetha murute wira mwega uguo 2025 ni tukumuhe na ni ndagwitira wi haha ndu ngigwitira mitambo indu ndungira ugiuka na ni haria Kiambu koguo andu othe aria mendagia migunda na mundu renda kwi register tafadhali hura namba yo ya Aresa na nio 0742 23 ngakoro rutha hindi yo by the way ti December no ni December no ya mweri 20 na ni uri hwaini ni getha tukona ihinda ria ngogoyo ni ria gutatia ngogoyo by the way ni uri uka twari cia Aresa tu ndi gwita wi mugeni twari horo wa Aresa tumenye ginya uria muthuthuragia ni getha mumenye kambuni yo ni ya kuheo yo ti ya kuheo maundu ta macio ni turika ndereti Aresa riu ri Ikinywa kwanyu niku witu ni kuria Rititi Mathira aya Rititi wa kuria kwa Gacagu kuria Mathira gano kuiganira tondu riu ri niguo guti ondu na ihinda riaguo ni uhoro ama riu migunda ino ikuria Muiga twi haria Muiga ni Muiga Muiga wauma tu Muiga uguikurukira haria thi wa Bate haria stage itagwo Babito ni ndiramiona Babito stage Babito kuma Muiga ngwicia ni kindu kilomita imwe yama na mugunda witu ni wa keri kuma bara wauma mugunda wa mbere wa keri niguo wa Maono ngumenya atia ndakinya ho ukumenya tondu hena kibao na hena bara niguo hena bara ingirite mwena worio na ona andu othe ni moi hau andu othe nginya mundu wa nduthi mundu othe ungimuria hau mugunda wa Maono ni uriku ni megukuonia na uretwo Muiga Destiny Gardens ni mugae mugunda uyu ni mugae na size ya 1/8 of an acre 1/8 ni 50 by 100 50 by 100 na mugunda utrendia 500 offer ino ni offer turaheana tondu mugunda uyu wina indo ciothe thitima ciekuo mai mekuo gutikindu gutari koguo ni mugunda na agura muthi rucio kanjia gwaka kwina neighbors kwanja to neighbor ni neighbor makite nyumba cia kirathi koguo na haha wagura ti ati uguka gwaka kanyumba uguo uguka ke nyumba njega na mugunda ni tugatwara andu Saturday mabone aria matari marawona na ni wega ubuke gitioro riu tukiaragia tondu tutikwenda ningi tukuya andu aingi kuri broti iria twinacio na andu othe ni tukamoya ntukoya andu Karatina ni tukoya andu Nyeri na ni tukoya andu Nairobi urabata okura thimu oro riu ni kuoywo 0701 8282 eyo ugukorwo ukimihura kwa kambuni ya Maono Lands Limited mugunda uyu wi Muiga Destiny Gardens kwina taito kwina taito ona taito ciothe cirinde andu aria meguragirwo migunda ni bengi no moke moe taito mathie marihirwo koguo tuhuthitie maundu muno cie niguo wega no cierinde na ritwa riao cierinde na ritwa ria Maono cierinde na ritwa ria Maono koguo ni undu no ngithio oe mugunda ucio tha ici ona wende gwika transfer o riu ni ukuhota gu transfer ngirici 500 ri ni gukita maundu mau mothe ni gukita maundu mothe na ungikorwo tari nacio ciothe ni turagwitikiria urihe 100,000 ucoke wariha 100,000 ni turongereirie andu turamahe mieri 6 kuriha riu turamahe mwaka mugima koguo gutiri mundu riu ungigwatia ndangihota kugia mugunda kwa Maono niguo ungirona tari ungiriha deposit ya 100,000 mbeca irio riri hagoro mweri ona itirakinya 50,000
koguo ukinina mwaka ugukorwo rikitie mugunda na ndukuhuma koguo tuthiete tukihuthagiria andu maundu na nigetha maundu maingi mathie makihuthaga mugunda wa 50 by 100 kana kia gya 50 by 100 ni ete mundu angikana kio kenywa undu wa mbere nyambe ndimwere kia 50 by 100 ni kinene muno tondu nuthu no wake nyumba irio kwenda nayo nuthu no utige geka mugunda kana utige geka wanja uri hurukaga kana utige parking ikuiganira makiria ma ngari 3 ogwo 50 by 100 ne jiganu ko modo mucie ne jiganu gukuhe mucie na ni mucie mwega to mucie tu mucie mwega ngiri magana matano thimone 0701 828282 na watwira ate gwe thitima gwe thitima na kwina mai na site visit ni Saturday no koguo we uga no nginya nyambe nyone mugunda uyu ni turagwitikiria na tugacoka tugagwitikiria makiria no ukorwo ndungioneka Saturday no wende broti yo jigirwo nginya riria nguoneka itajira atiriri he na undu urahingica hanini we shakari edo na shaka haha he thoko ya kirwo ni akanini kega neguo muigane nako we shaka no uthi hanini uhituke shaka hanini he njira hau he njira itwikanirie wahituka tuo hani he njira ingirite mwena uyu ya rami njira yo ithiete kaumira muiga tauni ino tuthia na Nyahururu no ithie nginya Nyahururu tondu guthie waumira haria wi hakwi gukinya muiga haria ha Kibaki uthie riu na muiga no uhituke muiga ucoke uthie Nyahururu ni ndona shamba ya Kibaki hau shamba ya Kibaki no ugere Nyeri tauni hari ona njira hau utige guthie Kiganjo uthie na mwena wa muiga mbere ya shaka ugethie na Nanyuki ugethie na Nanyuki no ndugukinya na Rumoro ukuingirira hau ni ndahona ndona kundu kou na waraganu wega muno undungi ningi he kindu turoraga ithuĩ tukiendia migunda itu wa mbere ni turoraga riera muno koguo ona mundu mukuru no ngigurira mamu anyu tariu muiga ndakahinyiririka ni heho undungi njiraga andu ithuĩ ni twendagia mugunda ati ona tungiuka kwendia wage guthie no ututeithie tondu hena andu ringi moka makiendia mugunda marenda gura tu tondu ni wa kwendia koguo akora haria marenderia andu ti hega koguo ithuĩ ni mugunda ni turamenya ati mugunda uyu ona ngikoni ithuĩ turagura ni mugunda ngitwagirira na nikio turatwara andu Saturday no nigetha mundu wothe athie yonere mundu wothe athie yonere na mundu akigura amenye niki aregurira na uge no uria tugaga tukauga migunda ndithiraga nigoro igiaga koguo ona tha ici mundu akugura no ariona mugunda no hari ariona mugunda wina goro ni broti nyingi broti ici ti nyingi tondu gwiciye ni takiba uguo koguo ti broti ati cigucoka ati ni iguikara muno na nikio turenda andu mehikahike megire broti ici na megira broti ici ni matigacoka megire ringi na ndaigwo kiuga kinywa iratu ndaigwo kiuga Mauno Lance ni ta offer heanite ni offer tuheanite tondu kuma Saturday na ni tumeraga uguo tugacoka tugagiuka haha kuma Saturday broti icio turiciendagia 550 ona tukurehe kigathiriria kia o muthenya kuma Monday na ni makuigua ready 550 koguo tha ici tugicihingura turamera nyitanirai na ithuĩ tuthie tuhingure hamwe tumuhe offer yo niguo na no rihe ona kahora na no rihe kahora rafata okuta deposit ya girigana rimwe aya thegia wa muiga Destiny Gardens he kundu kungi hi Mauno Lance irendia twina mugunda ungi uhutitie bara haria naho githie kuma Kinamba ni tukoretwo tukienderia andu migunda ina thiini hanini no riu ni twanjirie gucenjia maundu kuma hindi ya covid tukianjia kumenya andu matirenda broti muno cia kuiga marenda broti mangicoka make koguo twina broti haria farafaine ya kuma Kinamba ugithie Rumuruti broti hutetia farafara
na broti icio Arami broti icio tucieta Kinamba View Gardens na ona riu nacio no turaheana offer ya 250,000 broti icio ni cia 300,000 no tha ici tondu ni turenda andu ndwita riu December ni ri andu magura broti muno tondu maroaga mundu mwaka mugima ni kingoretwo ngika ni ngwenda December no njike kaundu ni undu wa gutura riu tutikwenda kaundu gaka gakuhituke koguo ni twakwenderia broti ino na offer ya 250,000 na ona riu ici no tumhure thimu ici ni thiangu ici tigarite kindu inya tondu ici ni tukoretwo tukiendia no riu turenda tukicirikie na ni tukwenda uhure thimu o yo tha ici 0701 82 82 82 na ngera andu atiriri broti citu no uguri ori okuri okwenda ona ugikoi America ugikoi South Africa ugikorwo wiku no ugure tondu tugutumira taito tugutumira details ciothe tugutumire kiria giothe ungibatara tugutumire mapu uri oku twagutumira indo icio ciothe ni ukuhota gwicagurira broti yaku. Asante Kinyowaira to Wanjiko na Kamau mari Pennsylvania America yake muno Wanjiko na Kamau geithe kai aya ni andu ngumenya ri maranjira ni akena ni kuona Kinyowaira to na arauga to tunyetwo muno tona tunywo muno ku Kenya I'm even afraid to invest in Kenya Wanjiko and Kamau mari Pennsylvania America no akiuga ni mureka wega no ndo aresa kuigata aici na tunyani neguo andu matunyagwo kwa migunda muno yona ni ingi makaona ndi mwendia migunda tondu riu maundu mari ukureherwo ni maingi muno ta riu wathia nginya ku America kiaria andu makamba gukwira mbokire twa invest na kuna tajira niki gutuma tutigatembe ate mauga ne okagututunya ne okagututunya no ndenda kumwira ki mururumo wothe wa urudu turaga duturaga na ni hindi industry ragira tondu gutire kwagia association teno na ni njweni maundu ni mekwagirira aya dero ni mundu haha good morning governor Babito like 6 kilometers from Mwega town ukweli kabisa gedia my friend Kenywa ndeto shara kuhe ne chiama he mundu rekira mukode horo ni wega bitu niki turerorero bururi mugima kinyanja ya bururi riu kigwata muiga he mundu we hau neguo ya wagweta shaka he mundu we hau no message ya gutuma na ni arakejira urari uria kuri neguo wajira mugundo wa Muiga Destiny Gardens na Kinamba View Gardens tiari ni kundu gukuru na ciothe niturakwitikiria ri hekahora koguo we urabatara kuhura thimu 0701 82 82 82 0701 82 82 82 joke njire andu ni undu wa kuhota kumatungatira wega turamathondekeire wabici nene Thika na wabici ino thiini wa Victory Plaza 4th floor na ni opposite Mathai supermarket koguo wewe ndaga gukana gutaririo horo wa mugunda kahora ukathika opposite Mathai supermarket uke Victory Plaza warikia tu kwambata kuma lift uguo ni ukona wabici thondeke wega muno for the first time kama ule twina wabici na mugeka tutende tutirari muraikaraga rukongo igoro ni ndathi America ithe ndirakwenda cenjirie maundu maingi muno nginya muonere wa maundu nginya utungata riu utungata nginya kwa maono ni ucenjetie muno ona mwaririe ri niguo Mr Jago ni aranjira ri ugicenjetie uragekirirwo kiundu kiho ni thabari na nega andu kumagara ni macenjagia maundu maingi muno koguo ni turona uria maundu marathie magikagwo na technology haya asante ona mundu gwitoka Maua Karugo ari kuria Dubai aranjira oima Dubai akirandi Kenya agakorwo athiete Muiga Destiny Gardens neguo agure migunda no ni kurikia ruturarikia Kenywa agikorwo heno ndo itakuritie ugenda gutiga wera mwiroreri no mwiroreri turerorerwo ni andu milioni 7 na 800,000 thengio muno mwiroreri witu
witũ na nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa kwenda Maono Lands Limited nĩ inyuĩ mũtũkinyĩtie haha na nĩ inyuĩ mũthiĩte mũgĩtũmaga tũgĩa na hinya makĩria. Koguo itikĩra kũ-invest hamwe na ithuĩ, twĩna broti kũrĩa Joska, twĩna broti kũrĩa Juja, ona twĩna broti Matu. Kũndũ kũu wothe ũngĩbatara broti, ndũrabatara gwĩka maũndũ maingĩ. No ũthiĩ thĩinĩ wa namba citũ, hũre 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Na andũ arĩa othe magũrĩte mũgũnda na Maono Lands Limited no korwo rĩngĩ we ndũrĩ na taito, ndũrĩ ũragĩa taito yaku, kũrĩ taito nyingĩ mũno ithiĩte ikiumaga, hũra namba ĩyo nigetha ũria yaku ikinyĩte ha kana yaku ĩtari nigetha ũgĩre, na nĩ 0701 82 82 82. Tondũ tugaga mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Thengio mũno Kenya wa Iratũ. Nĩ ndakena mũno ona nĩ gũkĩaranĩria nawe na njĩre andũ othe nĩ ndĩmendete, ona arĩa mabuata thĩinĩ wa Facebook ndĩmere Ngai amarathime na nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ maingĩ. Ngai atũkinyeria tuonane mweri 20 kũrĩa Kiambu. Kiambu ha? Nĩ Kiambu kũrĩa Elasian. No rĩu andũ matigagĩũke matabukĩte nĩgetha tũhote gũkĩbangira andũ wega na gũkĩbuku ũhũre thimũ thĩinĩ wa Lesa na nĩ 0742 23 23 23. Asante ucio nĩguo nĩ Kinyua wa Iratũ kuma gwa kambuni ya Maono Lands. Mwĩroreri ũcio uma ũmemerekia mũrĩhĩre Njoroge wa Gĩthĩnjiũka munini ndoimĩra ndĩcoka hwainĩ mohoro-inĩ maitũ ma thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩratanya tũrĩkorwo na gavana wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata. Ihinda-inĩ rĩrĩ Njoroge gũkorwo na ageni back to back na Martin Kamau makĩria mũthĩ wa andũ arĩa mena mawathe, na oho nĩ ndĩrona nĩ megũkorwo na Hosea Wahato nĩ mũtaarani makĩaria cia itemi rĩa mũthuri mũciĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na Maono Lands makiuga atĩ mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Kamau wa Kang'ethe nakĩo oigaga ti ta gũkũ kumagwo.